Mwena wa Mũkũrwe-inĩ kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩa marauma ũkombo-inĩ wa njohi njohi mena mweke wa kwamũkĩra gĩthomo gĩa kothi cia moko. Ũũ nĩ thutha wa wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kaguchia gwĩkĩranĩra ngirimiti na rũhonge rwa KCB Foundation nĩguo kũhotithia makĩria ma mbeũ njĩthĩ 5,000 kwamũkĩra gĩthomo. Ũyũ no kwambĩrĩria wambĩrĩria gũkũ Mũkũrwe-inĩ, no nĩ tũramenya nĩ ũhoro ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo makĩria nĩ tondũ wa kũgĩa na technical skills. Na kũruta ũguo tũraruta wĩra na the local existing TVETs na vocational institutions iria ciĩkuo, and we know in the country we have quite a number of TVETs and the vocational training institutes. Mbeũ njĩthĩ arĩa matũire morĩire ũnyui-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩo morotetwo nĩ mũbango ũyũ nĩguo magĩe na ũndũ mareka meherera ũrebi wa njohi na ndawa cia kũrebia. Tuonete atĩ nĩ tũkũbatara kũnyitĩrĩra andũ aitũ ethĩ nĩgetha magĩe na skills ingĩhota kũmateithĩrĩria maume kũrĩa shopping centers-inĩ nĩgetha mahote kũgĩa na mawĩra ma kwĩrutagĩra na moko mao. Nao mbeũ njĩthĩ arĩa maragunĩka na mũbango ũyũ makĩũgathĩrĩria kuona aingĩ matirarĩ na ũhoti. Akamua gũ akamua ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũtikorĩre oro ũguo atũthomithie na tũtikũmũ let down, nĩ tũkwĩyumĩria twĩtĩkĩre gũthoma icio kothi nĩgetha mũico tũkona matunda. Itũra rĩrĩ nĩ ũhoro wĩna gĩkeno mũno kuona atĩ mũmbunge witũ nĩ erutĩire gũka kuga atĩ no egũtũthomithia, na thutha wa duration ĩyo ya mwaka ũmwe kana mũndũ arĩkia kũrĩkia kothi yake, nĩ agoka na nĩ egũcoka na nĩ egũtũhe wĩra. And no tuge nĩ tũkenete mũno na nĩ tũramũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa initiative ĩyo na partnership ĩyo. Njeri Kĩhara ũrĩa ũratongoria rũhonge rwa KCB Foundation akiuga manyitanĩire nĩguo kũmahotithia gũthoma kothi ingĩmateithia. Na tũmanengere business skills ũrĩa mekũhota kũ run biacara yao, kũ register licenses iria mekũbatara. Wona twarĩkia hau, and that takes about 12 to 18 months, wona twarĩkia hau nĩ kũ identify arĩa mena kĩo. Arĩa mena kĩo nĩ mekũheo seed capital kana startup toolkits. Akorwo nĩ mũndũ wabundithio plumbing, anengerwo tools iria ekũhũthĩra. Handũ ha njamba njĩthĩ tuĩkaga atĩ ciarĩkia cukuru, arĩa matagũthiĩ university magathiĩ kũrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia na kũnyua njohi na maũndũ mangĩ matarateithia. Njamba njĩthĩ ciona kothi ici nĩ ikoragwo igĩteithĩka, na ciateithĩka magĩa na kothi ici cia moko, kinya maũndũ maya tũraria ũhoro wa housing, nĩo marerutaga mawĩra maya na makinya. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ marerirwo kũheo mĩeke ya mbere harĩ mawĩra marĩa marĩtwarithagio na mbere na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra Mũkũrwe-inĩ. Magĩa na skills cia moko, tũcoke tũmahũthĩre thĩinĩ wa mawĩra marĩa tũgũkorwo tũkĩruta gũkũ Mũkũrwe-inĩ. Ta rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩaka irathi, tũkorwo tũkĩ renovate macukuru, nĩ tũraka mabarabara maingĩ mũno, na maũndũ macio mothe tũreka nĩ tũrabatara andũ arĩa mena skills cia moko. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.